Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo na ile iko madeni iko sasa imetutosha. President William Ruto uria hinde ya kambeini eranire kunyihia murigo wa ngombo uria uhatiriirie bururi athiete na mbere na gukomba na gikiro kinene na kuibaibia mathiri maria bururi uri namo riri ungania wa magoti bururi-ini uthiete na mbere na gwikururia ruhonge rwa KRA rukiremwo ni gukinyaniria matanya. Ukinyiria mweri wa gatandatu mwaka muthiru bururi wari na thiri wa trilioni 10 na bilioni 600. Mwaka uyu thirikari irariha tukomberi trilioni 1 na bilioni 850, shiringi bilioni 800 iri thiri, nacio trilioni 1 na bilioni 1 iri maciaro ma thiri ucio. Kuma mweri wa kenda nginya Dithemba ya mwaka muthiru thirikari ya William Ruto yakombire ngombo 18 cia muigana wa bilioni 68 na milioni 650. Ngombo 15 ni cia kuma bengi ya ukuria ya bururi wa China. Nyingi cia ngombo ici kambiriria kurihwo President William Ruto eherete utongore-ini kana ni agathurwo tamu ya keri kana ndagathurwo. Ngombo iria nene yekirirwo kirore tariki 6 mweri wa kenda gatagati wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Italy, kuria Kenya yakombeirwo bilioni 20. Thirikari yugite ngombo eno ni ya guteithiriria bururi kuhurana na ugaruruku wa riera na ikarihwo na miaka 13 kuma mwaka wa 2032 nginya mwaka wa 2045. Ngombo enge ya gikiro kia iguru yekirirwo ngirimiti gatagati wa Kenya na thirikari ya Jeremani, kuria Kenya yakombeirwo bilioni 8 cia kwagirithia maria maturigiceirie, naguo bururi wa Faranja urakombeire Kenya bilioni 4 na milioni 590 cia kwagirithia mutambo wa kibururi wa utambia wa thitima. Ngombo eno ikarihwo thiini wa miaka 15 kwambiriria mwaka wa 2030. Ngombo icio ingi 15 kuma bengi ya ukuria ya bururi wa China ni iramenyekana wira uria ibangirwo kurutithio, ciothe iri cia waki wa barabara kundu gutiganite bururi-ini. Kaunti cia rugongo rwa Rift Valley ikigia munyaka wa guthukirwo ngombo iria nene. Barabara itiganite kaunti-ini cia Elgeyo Marakwet na West Pokot ikombeirwo bilioni 4 na milioni 560 na ikarihwo thiini wa miaka 15 kwambiriria mwaka wa 2030. Barabara itiganite kaunti-ini ya Uasin Gishu ikombeirwo bilioni 3 na milioni 920. Marihi ma ngombo ici makiambiriria mwaka wa 2027 nginya mwaka wa 2031. Barabara itiganite kaunti-ini ya Githii ikombeirwo bilioni 3 na milioni 600. Riri barabara iria nyitithanitie kaunti cia Baringo na Elgeyo Marakwet ikombeirwo bilioni 3 na milioni 450. Bilioni 2 na milioni 700 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara kaunti-ini ya Nyamira. Riri bilioni 2 na milioni 570 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara itiganite kaunti-ini ya Nandi. Kaunti ya Kiambu ikuguneka na ngombo ya bilioni 2 na milioni 290 gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Kiambu, Raini, ithie Duota, Kigwaru, yumirire thukuru wa sekondari wa Karuri, ikuruke Gachie na irikiririe Kabuku. Kaunti ya Embu ikuguneka na ngombo ya bilioni 2.1 gukinyaniria waki wa barabara iria ikuma Kanywa Bora, ithie Kamomo, yumirire Muvakari, ithie Gacoka, Gacuriri o nginya Kiumbu-ini. Ngombo ya bilioni 1.3 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Icamara ithie Thangathi Rutune igereire Kimathi, Kariru Mihuti o nginya Kariti kaunti-ini ya Nyeri. Bilioni 1.5 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Ndaragwa nginya Shamata kaunti-ini ya Nyandarua. Kaunti ya Kirinyaga ngombo ya bilioni 1.6 ikuhuthika gwaka barabara ya kuma Piai igereire Murinduko, Kiumbu-ini, Didiroku, guikuruka Marurumo o nginya Kiandegwa. Kaunti ya Nyandarua no ikuguneka na ngombo enge ya bilioni 1.1 gwaka barabara iria ikuma Engineer yerekeire Bigano, Gathara, Turaga, ha Benjamin o nginya Shuma. Ngombo ici iria thirikari ikiranire na mabururi matiganite hamwe na bengi ya ukuria ya bururi wa China ciongereire ithabu ria ngombo iria bururi uri nacio riri ya Kenya marehoka ngombo ici ni ikuhuthika gukinyaniria wira uria ikombeirwo. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.